Ndumuria ni ahurumura kuma toro. Ati toro. Oka kinegena bara. Ndio natwara aceirie. Eni neke mwathara. Renda kwaterere uyu mwana uyu waku ri mucokie cukuru umufundithie wira umufundi kwanja nginya kuruga Ndenda gucokerio vanjinia. vanjini ata oiga wenda Enda. isikare ngoma Enda. Kamuta wewe uliatere todo ajate ati ndeka nuai. Todo uliatere. Musiala tio ya Kamuta wewe uliatere. Wahorenda wewe mware. Oh, hena nakuda horenda na huo. Hena nakuda ndango metena kenga zonja ndio huo. Ngai. Usi wa koroki. Igira. Kia kwenu. Ngai. Wete ngoma na nwe mwendogo. Ngai cia ndo. Neke vairimu. Ndumuria ni ahurumura kuma toro. Ati toro. Oka kinegena bara. Ndio natwara aceirie. Eni neke mwathara. Renda kwaterere uyu mwana uyu waku ri mucokie cukuru umufundithie wira umufundi kwanja nginya kuruga sasa no akinya kwanyu ikaria na imo Nemwe ile tumwetha aka ni maid. Kana mwendi mwetha kana kuithia kucha mwetha maid neke. Tapotie vairimu. Tapotie. Aterere Gacharu. Moiretu. Mutumia wa murugu ni gucokia wacokia muci. Eko murugu abe amucokia. No, ngane wega hiki. Did I come to you? No, I am being very sincere. Aboti. Niwe wokire gutokuracia. Tapotie kuja aterere. Murutaneti eni rere. Omuthanira ria mbere guka guko. Tono menya leka kamura togete. Wa mori atia. Tamoria aterere. Tajira aterere. Muthuburanite na maituko kahinda kaigana ati. Murume ari kuri. Ndingieterera ona thune cio mera gwate maneo mundu marehe. Oyo Nie neke riu ndeka. Anera neke riu ndeka. Wewe wake njokia uko neke ti Mwangi. Mwangi no igwetera kianirira. Mwangire ni no igwetera Mwangi agekaya. Ni wake muciarira thank you congratulations bwana ya rokurathima. Inoke mwana ogwo no ke inogo kigia ngoma ogyo gakuhikio kurehe oguta kuu. Oyo ndakuwete kuma ko. Kone maid mwethaga ri no kuma ukonja mwethe maid. Nino anduke mutumia wa mwari guo. Ya muruguo. Whatever nginya gikondi kio. Nginya gikoyo ndo yo mufundithie nginya gikoyo. No ngahenda gitago gya kuria kuwete. Gacharu wagite gitio. Riu wigirite nginya kwa muruguo. Tiga uguo thengi muno ni uka. Tauga twanje kuma kiambiriria. Riu tondu ni waira ondehe gwitũ igoti-inĩ rĩa gwitũ ri. Mami. Wewe weta kwa igoti-inĩ. Ĩno no atũrekete. Etiwe wandehe gũkũ ũkoraga tũka gũtwĩke atĩa njũkĩ kũrĩsa ikana ũkana ũtũka kũcina. Haya horera. Tata horo wake. Akona niwe wahikirio ni mũriũ tũmenye ũrĩa areka. Niĩ kingwĩre mami na tina ũru. Nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona wĩ mũnogu nginya ũkarigwo nĩkĩ wethaga. Ũyũ ahurumuga. Thaa ikũmi. Nĩ ikũmi cio tũgatithia ngakame ng'ombe. Niĩ gũkũ kũhana gũkorwo na ng'ombe. Kwendaga nĩ gũkorwo gũkorwo na ng'ombe. Woria kĩũria ngagũcokeria. Wendaga ngũkĩrio kamenyau. Ĩni, rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ. We nĩwe ũmwandĩkĩte nĩgetha ũmũkagĩrie. Tiga ũguo. Ngoka ngakwĩra atĩrĩrĩ, reki ngwethere mũndũ wa wĩra. Ĩtiguo, ũkanjĩra atĩa? Ndĩmũrĩhe naki. Ũmũrĩhe naki. Nĩ mbeca cia mbana kutia. Ũyũ anakora nginya bedroom. Ũyũ. Ndio ndathiĩte rĩrĩ, ndathiĩte kũmũkĩria ngĩrigwo nĩ konjokeria. No nyandĩkĩte wĩra wa konjokeria rĩrĩ. Bedroom tena na nguo ũgacoka ũkarũgama ũguo. Ici nĩcio mwangionaga. Ngai Gacharuma. Ndio ndagĩa ngoma. Hata mimi waziku zimevunjika. Sisaiteka haha. Reke ngoja Gacharu ndakua. Ole ndio wekaga atĩa? Wewe ndio wĩra-inĩ ũcio rĩ wanoka ũconfirm. Nĩ thiĩ thĩna kaingana nuthu. Gacharu
ndenda kukuria ati mawira wa oyo ti arugere mwangi wakwa oyo ti akame ti are ndena kioria tie atia we wake ndena kioria kamwe tunanete na mwangire ndareaga aya ikaragia wakira ano kama kwa kwenda bidemo hotu kama kwenda ugo apotige ana kuna ni mohotu ano mana shati ya kai hana ugo brown nige ndoke onjorete ate godi horaga oke mpaka umalize tiga nguo ciaku oyo akadehagira nginya nguo ciake ati ndimuhurire nguo cigana nie haja akadehagira nguo ciake we niwe waguragia aumete mugunda ona makomele mathina na matu ndakoro ndoye ati mwana kio cia hana tawe ndangiagikirie weka atia iko tawe uringia kwa murugo nyumba ki nejiarwo wene yoko ndariago kai makuire ndaciara kahii ingitwo guciara kahii ndeure kuga guciarwo ri ndiarwo ti kuga ati mwaciara mwana utari kairitu ati ateo kanora kuga atiriri guciarwo kogegwa na kou no kana ni arwaru je sawa wenda guciarwo etiguo thina ni nie kana mwangi ni murite uguo ndenda kumenya thina ni mwangi kana nie ndoria tanjira tiriri wa imu tanjira to ndiro to nyamasa we atiriri guito sirigere ona ndeko sirigere mokira hangaima mwana wakugo tondu akonyaneka mwangi okira kinjira ati ni ugonye waririe mami umbira ati tutie na mbeca itute kindu kinini nie ngiruta ngiri magana matio wari wakiruta ngiri izare ngiri cigana magana meri oya ndugucokerie ki seji magana meri mwana tinogirira haha aboti tanjira tiriri uria wanjirite ati okite akirugama kwanyu bedroom akira muthuri mwanake murio ati riu neki uguo nigetha aciarwo ri kwarima Edania ndakiherania niguo ndiguthethuka ni mimi nimesesuka umesesuka nini kuona mtoto wangu akilea rĩu gĩthikĩrĩrie akoni ukwenda kwaria gũkũ warie mwangi arĩ hau warie athuri marĩ hau warie kĩrĩkĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ tondũ mũkambo kiuria gĩakwa nĩ kĩmwe mami we ndiwe wĩna thĩna naniĩ tiguo niĩ ndigwĩte mwangi agĩkaya we ndiwe wĩna thĩna wĩna thĩna we akiri ndo ni mwana wako aleta kĩrimũ ndari na mwana wako aleta kĩrimũ akiciarie kĩrimũ kĩu bas maitani makaka ni mogo ndikirangire tukirangire watu thona wacera mwana muthuri muhima na miaka 30 noroka kwaririria riu tonda kiri ndoe kwiraria ndige toko kana githweria toy ndige kora toy kwiraria anoka ko jet demohikia ri wariho naigwa kangaire wariho acha niwe yande kidari anoge eni ohurumure kuma toro ni tutute wira hwae muhima hwae riu woko ndokirie warehwo na umuthi ni sa moko haica matatu ohana ogwa irimu hano ndona kinya gogithira njikirite ni cia mwangi no njoke njikire masada kimahana njui maumite tuokana ndata nyoka tutingia isanga mami ni wakinya handu ukenda kunyita mundu murigithuri umuthi thina waku ni uriko niwe mathaini oyo eno niyo mathe eno niyo mathaini ro yes it is so sorry for what nari aciari koro no mathome no mathome mamenye kurera ciana nari koro we kwanja no thomete wambe oyo thome wegai no thomithie kurera mwari guo niki ndirabatara guthomithio die mwarimu tisha atiriri tisa my student ndikwenda gwitwo my student kana kirio gatuika no raikia kanua nie ko thitanga oko muthitanga tamba muthitanga na alafu ya ndara kajaria ruo na maundu mau mangire reke ni warekia koina wikire chorus riu nie ndingikwa ati ndarehe mwana uyu haha no riu tonde ndigukire gwecio na nithie na hakiri ndokire kumurehe kwao na ndaikara thi ndirakuria atiriri riu ri tondu guka kumuthitanga ri nduke muthitange acha mami no ibonya ni ndai na haki tikwenda na haki marigo ikora tondu riri rira mwana uyu ekuhetũka hau akĩinaga nyĩmbo kwanja ona kaba agĩkoma ona nĩ ekaragwo ekĩrĩte wega uyu mwana nguiye kĩraga kanyana gakinyĩte hau Ngai mwathani no ngoma gĩtanda gĩake mami ndĩrauga atĩrĩrĩ wena ndũrandikĩra ndĩrauga tondũ wĩna ngoma njũru mũno ndĩrauga na icio wĩkĩrĩte wega mũno agũkora ũkĩũra kũu nja ũgĩthiĩ mũbera ndi ndũkanjigĩra ũguo nĩwakoragwo ũkĩigĩra kanyana gakinyĩte hau
mabundi mangĩ mararĩ hau rĩ tondũ mwana nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo mwana umaga kũ aca rekina nĩ ndarĩ ũndũ nĩ wenda kwanja mwana umaga kũ ndauga atĩa nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo mutanjira atiriri agokire toria atiriri uyu ni muciĩ wana atia niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ũyũ ndaicio na nĩekĩrĩte wega na matoro o mwana ekũu mũciĩ tarĩ gũthirĩkia kũnyinainĩria nyama ici ciake ekĩrĩte kanyatha ũcio nĩ mũtugo mwega nĩ wamũbundithĩtie nĩ kwao tanjira atiriri nginya gwakwa itangi-inĩ gwakwa kwanja ũkainamĩrĩra ũguo gĩtaha na hau ona kĩrĩa ũtarĩ nona nĩ arabatara gũcokia cukuru abundithio mĩtugo rĩu tanjira atiriri waremirwo we no kũmwĩta kũmũcokanĩrio mũũria nĩhekamaho angĩkorwo ũguo nĩguo ararũgarũga rĩ kũrĩa ndĩna kĩũria rĩu tanjira atiriri we mũheani we nĩwe we rĩu ũguo ũraria we rĩu nĩwe mũheani ũhoro we nĩwe rĩu mũtarani rĩu niĩ ndĩraruta mbica ĩrĩa ĩkoragwo mũciĩ ũcio batiĩ gwĩka atĩa kũmĩhũra ũguo nĩgũkiuma na maitho kwĩragwo atiriri kĩrĩa kĩhanaine rĩ nĩkĩgucanagia Mwangi agucirie kĩrĩa kĩhana take Mwangi nĩ amenyaga ũrĩa njĩkĩraga ũrĩa ngomaga ũrĩa ndokaga rĩu ndona ndĩrareka njarie Wairimũ ũrĩa ekĩre ũguo ũmwe atĩrĩrĩ mũndũ agĩũka ta hau harĩ na mabundi nĩndaripeyagĩrwo itangirĩ nona ngĩmwa atĩrĩrĩ mami thiĩ wĩkĩre kĩ gacuka anjĩrire no thire kũmũgũrĩra nĩguo wanjĩrire itakĩrĩ na cuka haya ndamwĩra he gacukarĩ nĩndamwĩrĩte ũru aca ndirĩ na cuka mimi sina swali ingine ona marĩa mangĩ itanaugarĩ reke maikare tondũ hindi na hindi nĩndona nginya ũrĩa njuĩrĩ ihana rĩu no arete mũgaindi nĩmbecokia gĩtoi kwao thikĩrĩria Gacharu ndona wenda ũguo tumĩte mĩkora ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we tanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ mũka tayo thiaga kũrĩma icio nĩ ndũĩ ateiguire icio nĩ mĩthaiga rĩu rĩ ici rĩ ici tianyue mũtirĩ no agwĩkĩrithirie ũkauge kana ũkũge kũkũhorera kwanyu we ndakwĩra ũguo atĩrĩrĩ ũmenyere kũrĩa ũrarĩrĩria narĩ korwo wĩnyitĩrwo narĩ korwo wĩ ndanengera kĩndũ kĩndũ rũracio rwakwa neyo ndenda gwĩkwĩra atĩrĩrĩ merima nĩ mwarĩte na hinya tanjĩra atĩrĩrĩ nĩndĩyogokire atĩ mwana wakwa nĩwe wasapotire mũrũguo kũmũgũra akĩendaga ngumo na ũgoci kwaga gũcambia Mwangi mũciĩ wanyu ngĩruta mbeca iria nyingĩ nĩwoka haha kũnyanĩra ĩngĩthiĩ itũra rĩu rĩanyu ndĩmwĩre atĩ nĩ tondũ woguo rĩ rĩu ndangĩrĩka niwe warehe ũhoro wa rwacio tũgũcokerie mbeca kana haya nĩ atĩa wega tondũ rĩu hakwa ca ndokete kwĩ Mwangi botige ndirũ na ndandũrĩka thikĩrĩria Mwangi nĩwe wagũrire tiwe na ndenda kwĩra atĩ Mwangi egũka haha na ndakwĩra atĩrĩ ona Mwangi nĩanjĩraga atĩ maitũ akoragwo arĩ ndũrĩka kumbe it was true enda ndũrĩka nĩ what ndũrĩka nĩ ndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩka rĩ ndũrĩka nĩ ĩno ti niĩ no igua mũndũ ũrarĩria mũciari ũguo rĩ arabu reke ithuambe tũcoke rĩrĩ na tũthikanĩrĩrie police twambe tũcoke haha harĩrĩ haha rũracio warutaga rũracio ũke ũnjikarĩre rĩu niĩ mimi Gacharu uniketie ngũria atĩrĩrĩ warekaga ũrutĩrwo rũracio ũhoro wa rũracio rĩ ũyũ nĩwe wauga nanaire mũriũ wakwa na mũriũ wakwa kenjere fiti tũkĩharĩria na kwanja we ũgĩcoka ũgĩtũcambia mũno atĩ tũrokĩte andũ rori ng'ima kagũre kogũrũka we ndũtue ũgĩte atĩ nĩũrenda ngumo Gacharu ũkĩra ũinũke ndakiuga atĩrĩrĩ rũracio tũragĩra na thuri ndĩmũi haha na ithanwa ngoja wendo ndakwangeingĩra rĩngĩ haya mangaingore mbeca haha naereke ngwĩre oke ndĩna kũria atĩrĩrĩ kahinda kau kothe mũirĩtu witũ acokete ndenda gũcokerio vanjini haha ici karĩ ngoma enda tondũ anjate atĩ nĩ ndĩkanuaĩ hena waku ndahũrĩte naguo hena waku
komete nake nĩgetha njarĩrie ũguo. Ngai ũcio wa koroki. Mami, nĩgetha ũkinye handũ ha niĩ mũtumia ndahete gĩtio hakuhĩ ndĩmũturĩrie marũ agacoka akanjarĩria ũguo. Tatira atĩrĩrĩ. Ngai mwathani. Rĩu rĩ. Wathiĩ ũrĩ kairĩtu kanini kega. Atarĩ ũcoke. We. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ ucio mũrũguo rĩ, mũriũ rĩ, no nginya kwethere gwa gũkũiga. No nginya akwethere buroti kana kwethere mũgũnda. No kũikarania na nyina bau. Tũgethete buroti agacoka agatwĩra aca tũtigathiĩ. Atarera atĩ twathiĩ na kũu njanga nĩngũthũkia mwana wake. Tia nake. Rĩu ũrĩa gwĩka nĩ ningo gũtara. Ũrĩa gwĩka kire wa iri mũndũ na mbeca. Ũkũthi wake buroti iyo. Mũriũ nĩ woga mũriũ nĩ woga. Na woga aikare tara-inĩ akagwa. Wewe nĩwe wĩmwĩkĩte. Ĩa. Kiroko giki thaimo na nuthu. Ntakire ona Diri korwo thiũte kwĩna mũndũ kĩrĩa hena mũndũ ũkomete. Thiĩ wambe nyuga cai eko mwangi. Tigana ndogo mũthie ona nĩonekaga rĩrĩa arabatarĩka. Kere ngoma. Mwathani wa Mungu. Hiki nĩ kĩhiko kane rwĩmbo Ngai. Arĩ nderirwo mũtumia ũyũ akoragwo arĩ ngoma. Kumbe nĩ Mwathani. Imagine leo kwenda ukule thumu yako. Imagine. What hukumu mokima tawe. Imagine. This is why you take me. No. Me. You are mistaken. You people are mistaken. In your son. Wewe msichana. Hebu enda. Wadau saraka. Unajua ni mamangu saa hizi. Wadau. Mami. Wadau. Niki. Ndio tiaria kahora dakura kiri. Wokuti mundu. Ni matia dile. Na kibona kisikiri. Ni mwadau gani to? Unito mundu. Ngini to. Ukane dinge mwe. Ibe dadile muda. Na uko leo kwa hiyo. Yes, you are sure. Nikiure muda kihoga dai uka. Nditi kuiraga tiriri. Dira yo duse. You are sure? I'm sure. Uko ni kwa Ndai kuiraga tiriri indo ndinacio. Ya told you recorded. Ndika nyumba uguo ngoragwo nako no ni gindu. Sinzi ari wada uko ni kwa rade. Ati? No. Uko ni kwa rade. For today. What do you mean for today? Is the place no place. Wewe ngikora na kairo tuwe no wende akataro ko ndotagoko. No. What I'm saying ni umuthi tu. To really ni tamya triri. Ndina kurukuki kwega. Wagira gukitithie kuko. Umuthi gukuruko safe. This is the only safe place. What do you get around? Do I look like this? No, you don't look, but even utakuitura. Ona direta kuikara dakika 30. Yes. I know. Hata kuangalia kitu kiega. Asha. Look at this place, Wadamu. You don't look the place, you look the reason. What? They are Nikki Modwa. Please. Asha, umenipunguza sana Wadamu. Sija from to kumarusho. What ask me the kwa jo mothe. Mudhiri. Tushoka Wadamu. Huku ni kwa free. No, let's go somewhere better. Where? Did I keno? Give to atira kwena kundu kungi kwega. Tutigithie kwega. No town ni na no to that's another day. Unikaida kakitu ni yote. Kwa hivyo si pia sasa today we have today. Wajira mtumia kutari kwa ginya hwaini. So we have time mpaka jioni. Mpaka jioni tuende wapi mpaka town? Fine. This is my rural area. I do not care Wadahuhu. We do right and your mama. Dukani Wadahuhu nie mimi na bibi yako we are not in the same position. Nie dugede he goko. Goko ni kurutu ikaraga na Fine niko mwikaraga no tiko rafati kodehe. Nuturakiariti ate rweru rwambiria kuni. No Wadahuhu rajerete wena indo na wena kuduko. Ido ni kurakageta kuta. What is this? What is this? Idegeta kuta uka. Idegeta kuta ido. Wadahuhu goko neko. Huku ni mushigwa kwa this is my rural kile. Fine ndirareka no huko ni kwa dehe. That is not because huko ni kwa dehe. Ni huku ni mugunda. Na kuria original. Deuri no ndikiagite atiriri no tuthi tauni tuthie kundu kwega. Tugithi. Tiriu. Ndugu kuna no
Mwira gukituri then uramenya ngi kwa kinya hwaine ningi ni gucoka gukua. Asha wada no respect me. I do. Asha hegiteo. Koko tiko pati ko dehe. Dure mucio no. Na dole faga oniga kula kujada. He ka kumwana yako ikoragwo na mutumia gukwa ngana kena yathire agaki. Nginya kimwana mutumia dahu. Ko tana nyumba ici ni nyingi. Nyingi ona hari nyumba ikombora guku. No riu ite. Nyumba ni riko yako dahu. Gaka. Tigaka ni nyumba. Thini ni nyumba. Kariko gaka ni kona. Kariko. Atiri andu turaingira ri. Kariko gaka. Ndi hari abere. Dona vida da security. Busted. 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 Baba busted. Mwadhieko. Jeff ni kuroga. Mwera kwikatha na mwadhieko. Oyo no. Jeff do. Oyo no. Uri atire cirio rauga ni kurauga. Oyo no. Ni da mo observe for long that. Asa. Wewe cirio rauga ni kurauga. Wewe ni nani? Usiniguze. Daddy yani udite to an extent ya kodera mom even with small girls. Who is this? That's sure. This is your son. Daddy. Yes. Yani to this extent yani already ya turu to skuru. Turu to nini ogwo. Okadhara mom to that extent. No, no. You know what? Okay. No. Acha nikuulize swali. Niko mpaka na video. Kama ya gina bisa daddy. Na moka de mukungete. Gokunga. I was just right there. Na mugejuria everything you've talked. Nidadhikiriria. Aya dauga atia. Dauga atia. Digweciria ni ukinyite hau. Gweciria githomo kirakana na guthomithia kana status ciaku kana kirathi giaku tikia maruta macio. Ni sawa. Ndio wanathomithia na dinarega. That is why my IQ is very high and I know what you wanted to go and do. Sawa. Simwende. Wapi? Ndiye, kuna mgothia gathie. Ingia kwa nyumba. Even don't have an idea. Kayo kako kunikoleta nyumba. Ulikuwa umetoka kuna dadi? Niwe na mutumia, niwe na siana sigana. Siana mugwanja. 7 children. Have imagine some ndio last born, imagine first born wake. First born wake ni Ndira kuliko muikaraga. Yeni. This is my dad. This is my dad. Deus. Yani daddy yani unadharoma. Ndio bado mwele thimu. Nyabere mwele. Njoke ndio video hiyo. Tiano. Ole ko. Oyo ciarite oyo. Ni jingana oyo. That's my son. There is no more ability. Mom, I do not. Ogijeta ko. Tunatuareta musi. This is my home. Tawe heketo goko ina maundu mayuira ko yua. Ebora kisha mom. State place. What state place? Daddy, they are like men now, before mama kinyete. Kamera mweche ngoja. First of all, answer my question. Tika nyoba isi ni kule nyoba iki mwona si. Tibono. Tiwa dirodia. We don't mind. Don't mind. No, answer that is not. Don't mind. Aya. In fact, this is my room. You know the room yakwa. Imagine daddy ukada ukole room yakwa. Imagine. Ngoja hukumba dhuri mwa kimatawe. Imagine. This is why you take me. No. You are mistaken. You people are mistaken. In your son. Wewe msichana. Hebu enda. Nie. Wewe hebu enda. Hapo tigane na bia kwanza. Na hebu bia yako kwanza. Utapata na mama? Wewe ngoja. Utapata na mama. Ngoja kwanza bia yako kwanza. Bia you have not. Wada hukule bia yako kwanza. Accomplished what we were talking about. Wada unajua niza simama hapa na niseme mbele umati venye wewe mwanaume ukunje ya very stingy man. Daddy. A very stingy man agutire kedo we nakio. Daddy. Tiga miario na kanua. Kale tukako kamwira mami okete woko gore. Kamwira mami okete tiga gutire ko oka. Tire kedo we nakio. Oka. Usinishi atiga. About the best. Usiweke mwana wada huko. Pesa will come later. The money can come later. Come. Kuja kabla mama kupate huko. Uta tia kunyita wega. Kabla mama kupate. Wadau taraka. Unajua ni mamangu saa hizi. Wadau. Mami. Wadau. Mami.
Mnasoroke muno. Sawa mom. Nawe. Mom. The fact that you're proud that is your father. Yes. Ukimenya gukuja. He's my dad, you're my mom. Stepmother. I would not be caught dead being your Stepmother. Imagine your stepson. Stepson and stepmother. Bibi yako ako happy and you live at home. Hey. Proudly. Haina shida. A 40-something-year-old man living at home. Goodbye stepmother. Ah! Stepmom and I will stepbrother. not be caught dead near your home. Okore unakomreta muse kaigo kia boko.